Thikũ ĩmwe thutha wa wabici ya DCI yandĩkĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kĩenda ambunge erĩ na angĩ erĩ a tene hamwe na mwandĩki wabici-inĩ ya mũnini wa president mathuthurio makĩrĩkana nĩ manyitire itemi rĩa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca na gũcogera mĩrũrũngano ya Gen Z. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Ngonga nĩ hĩtũkĩtie mahingũrĩrwo thitango. Mũmbunge Benjamin Gathirũ kana Major Dong wa Embakasi Central, mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya, mũmbunge wa tene wa Nyeri Ngũnjiri wa Mbugu, mũmbunge wa tene wa Embakasi West George Theuri na mwandĩki Pius mũnene wa wabici-inĩ ya mũnini wa president makuruhanĩtio na kũbanga, gũcogera ona kũheana mbeca mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ. Mjumbe wako Ũmũthĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte ũyũ nĩ ũteti erekeirio nĩ ũndũ wake wa kwaria maũndũ-inĩ marahutia thirikari. Indo nĩ nyingĩ mũno nĩ hĩndĩ kahũa kĩaruĩte nĩ hĩndĩ kahũa gĩkĩrĩa no twĩna itungati cigana ũna cia bũrũri itangĩendia rũrĩrĩ. Maũndũ macio nĩ marandehera mbara tondũ nani ndĩrarega andũ mahinyĩrĩrio na andũ gũtunywo indo ciao. Nĩ nyuo mũthuri Rigathi Gachagua kana mũtiathuri Rigathi Gachagua. Rĩu ndĩraiguire andũ angĩ macemanĩtie na nĩ ndamakania tondũ ndonete ingĩ maumĩte gũkũ kwanyu Kiambu magĩkenda gwĩka mũcemanio magoka gwĩkĩra gũkũ kwanyu. Magĩthiĩ gũcemania hakuhĩ na gwitũ kũrĩa Nyahururu makauga atĩ nĩ marenda gũtwetha mũtongoria wa kĩrĩma gĩkĩ. Inyuĩ mwĩna mũtongoria kana mũtina mũtongoria? Na rĩrĩa Rigiji arũgama na andũ aitũ nĩkĩo arahũrwo mbara ici ciothe. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Sisi tunakuwa watu wa kuongea ukweli. Mwadora niĩ ndĩ rika rĩrĩ rĩtagwo rĩa Gen Z, ĩtiguo? Andũ arĩa mararegana ũrĩa thirikari yatwarwo ũru, ĩtiguo? Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũma. No na wabici ya DPP ĩkĩhĩtũkagia mahingũrĩrwo thitango, mũmbunge wa tene wa Nyeri Ngũnjiri wa Mbugu nĩ ahotete kũiyũkia watho wa IGOTI wa kũrũgamia ũhotekeku wa we na nake gũikio ngono kũgerera mũcirithania Lawrence Mugambi. Irũa-inĩ rĩrĩ meteteire atĩ president nĩwe mugia thagania ya mĩrũrũngano ĩno nĩ marethanwo nao, ũguo magekũa ici nĩ thitango itarĩ na mũthingi. Na andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere andũ aitũ nĩ makwĩihũrĩria na nĩ magũtua matua mao na andũ cia kĩu. Na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhwo na kĩ? Ithuĩ nĩguo tũĩ ta nyũmba ĩno itũ, ithuĩ tũĩ wega ũrĩhagwo na wega, twarĩha wega na ũru. Mwena-inĩ wao ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president nĩ mekĩrĩire nganja mũbango ũrĩa ũrathugundwo wa kũmũhagũra makiuga ĩno no njama ya kũharagania kĩrĩma. Tunataka kuona nani amesaini wa Meru, tunataka kuona nani amesaini wa Murang'a, tunataka kuona nani amesaini wa Nyandarua, tunataka kuona nani amesaini wa Mlima Kenya, ndio tujue nani anaenda kinyume na Biblia, kinyume na raia, kinyume na Rigiji. agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme kama ako sawa au hayuko sawa. Tiasio marekerithia signature na amwe nginya ground matire makinya kuma hĩndĩ ya emergency. Shame on them. Acio marauga nĩ manogete na ithuĩ nĩ yao. Tondũ rĩu niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ na president twokire ngĩũka ngĩmũthaitha ngĩmwĩra mũmũthure. Ndiamũthaithire ngĩmwĩra tũmũhe kahinda. Rĩu nĩ twathurirwo hamwe nake, angĩ mwamũthurire nginya nĩ ũndũ wakwa nĩma mwanyona hau mũkĩigua mũiganĩire thĩtiguo. Nĩ tũrekwo tũrĩkie mĩaka igana tondũ rĩo mwekire arĩa mwatũheire thĩtiguo. Ona gũtuĩka riboti cia ũngania wathaini cia kũhagũra Gachagua irerĩkana no irathiĩ na mbere cikaro-inĩ cia mbunge, aruna Gachagua macokete kũrĩ mũingĩ makĩũria ũcũthĩrĩrie 2027. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.